Barabara ĩno ya kuma Ndũma gũthiĩ Kerwa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩyo ĩtũmĩte aikari a gũkũ makambororwo nĩ marakara maingĩ ma makiuga ĩtuĩkĩte itumĩro rĩa mĩtino na ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtakĩrĩtie ĩrĩ mĩoyo ya andũ 10 nĩ ĩthinĩkanĩire haha. Kĩhumo kĩmwe kĩa mĩtino ĩno nĩ gũkorwo barabara ĩno nĩ yakirwo no gũtietigirwo njĩra ĩrĩa andũ mabatiĩ kũgerera mĩkĩra-inĩ na ndĩekĩrirwo mĩtaro ya kũnyihia thibindi na ningĩ gũtirĩ marũri mekĩrĩtwo gũkũ. Sunday na haha ĩkĩamwe he mũthuri ũragũthirwo tondũ maracĩa barabara igũrũ na ngari iria ingĩ hatirĩ na ga footpath gake ga kũgerera. Nĩ ndarĩ hau, nĩ ndonire ũrĩa othe gwathire na mũthuri ũcio thaa ici e thibitarĩ. Koguo mĩtino nĩ ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ ta kĩu. Ona kwaga karami kau rĩ, okorwo tũitĩre kamaramu, rehe itinga rĩkũrũre mĩena-inĩ tũite kamaramu, andũ maime barabara igũrũ moke thĩ. Bara makwa cona tũrarigwo nĩ akĩrami ĩno maratwĩkagĩra angĩkorwo okaga kũiyĩra mĩtũrĩre itũ rĩ, kaba tũngĩraikarire korogĩconi-inĩ. Hatirĩ ũndũ maratũteithirie ona atĩa. Angĩkorwo matikũhota gũtwaramĩria bara, ona rami kaba moke makue. Hakuhĩ na barabara ĩno kũrĩ na thukuru citanyihĩire 5, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aciari gũikaraga na hahũ mathaa makinya ma ciana ciao gũthiĩ kana kuma thukuru-inĩ matekũmenya kana ciana icio nĩ cirĩkinya cirĩ ng'ima. Bara ĩno ĩgũthĩirwo nginya ciana, mũndũ wa nduthi onete nĩ ekũgũthwo nĩ ngari, agĩthiĩ kweherera ngari akona no agũthire mwana wa cukuru. Aikari a gũkũ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kwanjĩrĩria kwĩyakĩra mĩtaro ya kũnyihia thibindi, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra atongoria ao hatarĩ na umithio. Contractor nĩ aimire site, tũtiĩ kũrĩa athire, tũratira tũkĩone barabara ya bonus. Last week tũronire makĩgathĩka signage cia Bito. Bito maragira na haha kwa hae, magoka magekĩra. Nĩ kĩndũ ũrana kĩu gĩtingĩtũra. At least nĩ twĩkĩrwo cuma tũmenye nĩ ya gũtũra hau. No ĩrĩa ĩho maroete plywood magacora magekĩra ũndũ ona niĩ ingĩhota na njĩkĩre. Icio nĩ kura iramora andũ makua. Nĩ tũĩ nĩ magatũkora. No magagĩtũkora tũrĩ anini hĩndĩ ĩrĩa tũkuire. Gatikoragwo tũkĩũragwo nĩ COVID icio. Bara ĩno nĩ ĩkwenda yaramio na mũno mũno ĩgĩe road signs na ona bumps nĩ igũteithia tondũ nĩ tũrĩgeragia gũthiĩ kahora. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kimani wa Ichung'wa tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ nĩ orĩtie andũ kwaga kũhũra ũteti na barabara ĩno gũkũ akiuga ũnyitanĩri wa rũhonge rwa waki wa barabara rwa KENHA na mwene kandarathi nĩ megũkorwo magĩkĩra mĩtaro ya kũnyihia thibindi oro ũndũ ũmwe na marũri ma barabara ma ihinda. Makĩria ma 10 makuĩrĩire ĩno bara na ingĩtua gũgũtarĩra na marĩtwa nginya arĩa monjete. Ta rĩu ithuĩ he erĩ maratũtigire ũguo na andũ matararĩ handũ coro nĩ maratũtigire mena mbũgua na ruo rũu rũtirĩ rũraima ngoro-inĩ citũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.